Kereria. Akirekeria arĩmi acio ngombo ciake ikaneo maciaro make. Na arĩmi acio makinyita ngombo ciake makihũra ĩmwe. Uri kota guthoma riu. Nera batigirwo mugunda. Mwene mugunda atuma mathi mabire kunyite kule watomwo. Kama kemenogora. Nigetha ici ngĩcione. Ũreti kwa Nigeria. Nigeria. Nĩ andũ arĩa tũrĩaga ndirũ nao. In this life. Yes. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Andũ arĩa tũrĩaga ndirũ nao. Ati andũ arĩa tũtonyaga into contract kandarathi nao. Yes. Either cia kĩbiacara, cia mawĩra, kana cia maũndũ mangĩ. Nĩ manyita ĩmwe. Yes. Manogora. Nĩ manogora ĩmwe. Makĩhũra ĩmwe. Nenge makĩmĩũraga. Koguo matiragũagũa. Onenge makĩmĩhũra na mahiga. Bila ndiwa yahũrwo na mahiga kana yakuire kana kũra yoria. Gwĩciria no yahũrirwo na mahiga ĩkĩũra. Ĩno nĩ yakinyirie riboti. Ningĩ agĩcoka akĩrekia ngombo ingĩ nyingĩ kũrĩ icio cia mbere nao magĩciĩka o ũguo. Wajita. Mwene mũgũnda no warekia ngombo. Rĩu nĩ atũma ingĩ. Nyingĩ gũkĩra cia mbere. Gwĩciria no mahiga nĩ athire kĩmwe gũkora kana wa buru. Kũu ona kĩndũ Ngai. Akakwata inyuothe tandũ othe. Ate nie ũndũ wa mbere ũrĩa ũramakia nĩ ũrĩa mahũrire Kamau. Na macoka manyita John mamũita. John nĩ mamũitire mamũraga. Nie mahũra na mahiga no nĩ ndora. Gĩtĩ andũ acio angĩ othe etereire 80%. Yes. Tondũ nĩwe warutĩte wĩra ũrĩa mũnene. Rĩu gĩthikĩrĩrie kĩrĩa gĩtũmaga andũ moragwo. Nginya ndirũ icio iguaga atĩ anga ciake. Haya. Ningĩ agĩcoka akĩrekia ngombo ingĩ nyingĩ akũrĩ icio cia mbere nao magĩciĩka o ũguo. Thutha wa ũguo akĩmarekeria mũriũ akiuga nĩ megũconokera mũrũ wakwa. No arĩmi acio mona mũriũ makĩrana atĩrĩ ũyũ nĩwe ũkegaĩrwo mũgũnda. Gũtũmũrage. Nĩ Kira squad. Na nĩ gũkomborithĩtio mũgũnda. Safi nĩ mĩtambo-inĩ ya KamemeFM mwingĩ nĩngetwo Mansaimo. Ni na nĩngetwo Katta Wa Asante wa mũciĩ wa Kenyarĩ. Atea ithenya rĩaku. Yes. Rĩrĩa ũrĩ ũndũ wano ya ngoro yakwa yana kena. And ũhoro ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ ũhoro wa magegania. Nĩ tondũ we rĩrĩa ũtonete guoko kwa Ngai the same time. Kũngĩara akuga atĩrĩ ona ti kuona njara. Akuonete kuma kĩande-inĩ. Guoko kũu we ũraiga ndũkuonete. Kwĩ ũngĩ ũrauga nĩ kuma kĩande-inĩ. Nĩ akuonete. Yes. Tondũ nĩ arekete Ngai oe ithenya rĩake in his life. Yes. Yeah, it's as simple as that. Yeah. Rĩu yogĩ tũraugaga atĩ you've never experienced a miracle. Kana Ngai nĩ agũtiganĩirie. No, there are people experiencing miracle every day. Yes. Ngai nĩ agũtiganĩirie ndacokagia mahoya maku ona ngagũtirĩ Ngai ũcio. We thiĩ na mbere na kuga ũguo. Kũrĩa angĩ marauga o mũthenya araraha kĩndũ gĩtagwo mawĩko. Araraha mawĩko. Nĩ tondũ nĩ arekire Ngai oe ithenya rĩake mũtũrĩre-inĩ wake. Na ngwĩraga wega wa thĩ ĩno kuma hĩndĩ ĩrĩa Ngai amĩũmbire ndari areka ikare yutheri. In the beginning, yes, when we watũraga na mũndũ ũgwĩtwo Adamu, nginya hĩndĩ ĩrĩa Adamu amwĩrire atĩ nĩ ehumbĩrĩte na kahuti ndakonwo njaga. Amenye Adamu eraga Ngai atĩ nĩ aramuona njaga kathethambaga na nĩ wamũmbĩte. Takala kanini gaciara gacoka kere nyina nĩ Adamu. Ngai agĩkira akĩona aca nĩ twambĩrĩria ngarari tene.
ne mumbe acoka njire ndiramwona njaga ikimwira riu eterera ngojea ngojea yes na hindi ndathomeire muthoni Genesis 3 yes no ririkana muthoni ngiguthomera ngikwira the salvation plan started riria mundu ehirie o haria thiini wa judgment ungithoma Biblia wega no gie no guurio ni ukuona ciugo Ngai araria cierekereirie Jesu Kristo tondu tugaga ugithoma kirikanio ni wega ugithome reveal Jesus Christ wanyita ungithoma even Genesis 3 ni gukuonia the plan of God kana God's plan rolled into action from that beginning wanyita reure akemwera geterere agitwarana na mundu atwarana na mundu ageria kwigureria mundu na akemwera ni ngarehe wanyita muhonokia na agakira Israeli wona mwaikara uguo ni gathio no magetua buramatu wanyita na akenagithe tiguo Jesu agicoka ekatia oka asiarwo the Godhead the God Son na kethiu now the God Son came miaka 30 ri gutiri ona mundu amumenyaga tigo kureia moragiriria ati mundu ra wathondekete njohi kuria kuria athire ku no kebea kuria mundu ucio athira mundu ucio ni atuigire wega Ngai tukariganira no hiki amwite aitha miaka 30 until nanyita until akiambiriria ministry yake for 3 years wanyita 3 years ministry yo igiakana ta mwaki ruririmbi ni gutamba wanyita nao afarisai ri na andiki marua ri na the Essenes the Sadducees na acio angi they came up with a plan mundu ni aratuika popular muno even the Romans themselves mundu ni aratuika popular muno the best thing kumukiria is we annihilate him and they came up with a plan and they decided kaingi na kaingi ngenda thi ndiriaga ki mutegi na makimenya mundu uria ukumukunyanira raithi na mamenye no kota kuruta ndu hindi ogutiari na tracking system riu ngekendire kumenya kuria Jesu arathie na kuria riri ithitogethire mundu mwe wao arutwo ake and they decided on one man who is always portrayed as black man in pictures ogresora bisa cia muthungu agisora Judas ya mundu moiru aisora arutwa Jesu Judas ya mundu moiru egera Judas ya mundu moiru pani wana tuchukia hivi okamara ini ro ni ria mugikuyu kwenda bia agora tuga kwe mbeca irari ira no agikuyu Oje gai kore bararire tunyamu tuindo turacenjanirie moko etiguo magike approach mundu ucio makimu approach and then they decided it is time and it went down magikiuraga Kristo nona Kristo atathiete ri ona ata mbere atakinyete gugituika ati ne gukinyitwo na githinio na akiambo na akihurwo na agikwa maundu maria mangi mothe no ameraga akamera they still the Holy Spirit ni ngumutigira na tiga ni tari maundu macenjirie tene andu mabatithagio makaria na thiomi no riu kuma thiomi ingi cia thiomerwo haria Blue Springs na ici cia baba Kataraini ingine ndio ingie na anavia ya meho riu ariu matongoretio ni munavi munene witagwo Habakuku uri oreria mutongoria wa bururi muthenya ungi ni aririo ni roho mutheru roho ni atonyete thiini wake roho riu ni muhure muno ekona-ini
Aracuthia kamukola kola-inĩ ũrĩa mũndũ acũthagia. Roho kumaigua hapa kuguri. Iria ngeuria Ngai no niĩ. Anyita. Tene. Kahinda kararĩ ho. In fact, ũngĩthoma even in the book of Acts. Paulo he hĩndĩ mwathire agĩkora andũ mabatithĩtio. Ndika mabatithĩtio nĩ abita kana mabatithĩtio nĩ a. Akĩmoria atĩrĩ mwabatithio nĩ mwamũkĩrie Roho Mũtheru. Makĩmwĩra aca. Wanyita. And they were Gentiles. Yes. Gentiles nĩ kuga they were not even Jews. Yes. Wanyita. Paulo akĩmabatithia na Roho. And they spoke in tongues. Yes. Rĩu ona gwitũ gatwarekire. Agane tathire atuikanĩirie rĩkũ kũrĩa aratigarĩte nĩ kũu arathire baraugĩra State House ningĩ arakũra athiĩte Nĩ mũndũ akũrahunjio gũkũ social media mũndũ akoya rwĩmbo rwa Michael Jackson akarũtwarithania na thiomi cia kĩrĩu roho nĩ nĩ kũũru kwanyu nĩ mwaragia kwanyu kũrĩa ũthiaga kagwathire atĩa tondũ tũrĩrora instances iria ciothe when people used to be blessed and used to be baptized through the Holy Spirit and they used to talk in tongues ono ngithoma the book of Acts oha akĩambĩrĩria-inĩ by the way andũ 3,000 maririe na thiomi 3,000 maririe na kĩ na thiomi na makarigagwo mũno tondũ we ũyũ nĩ mũkabira gani ũyũ nĩ mũkabira gani na araria na rũthiomi ũkaigua yes nĩkĩ gĩkĩ gĩathire na mbere kuma mũndũ wa materuoka twĩra ciũria nyingĩ tũcokerio kameme-inĩ thiomi ciathire kũ Asante. Who else can do that? That's the question. Yes. Who is taking you to Canaan? Is he clever? Ni mukireva ni mukireva kwa ujuzi wake wewe mwenyewe. Hello, by the andũ ingĩ magwĩte moko-inĩ ma andũ ta aya andũ mohĩgĩte no ti Jehova ikĩte atĩa ũmohĩgĩtie andũ maretua matwaraga andũ Kanani no ti Jehova metĩkĩrĩtie meke atĩa meke ũguo na inyuĩ mũkamaima thutha mũhana wa kagogo mũthiĩte werũ wa matheco ruoya rũgatinĩkanwo igũrũ rũkamunyũka. You are all going to hell. Kuria mathunya. Ruoya rwa munyũka, you go to hell. Yes. Ũgacoka ũtũũra mũnegena. Areke ngwĩre. Ngai nĩatũteithia mũno na atũhe kĩndũ gĩtagwo the spirit of discernment. Yes. Ngai atũhe tu kũroraga andũ na kũmamenya na kĩndũ gĩtagwo maciaro mao na kũmenya hinga tondu hinga outwardly ikoragwo ci njega no inwardly they don't possess the spirit of God inwardly na no amenya nigetha tugikumenye wega ni turabatara gwiko taruka nie ndihota kumenya ngoro yaku uria koragwo ciiko ciaku ni se tu ingi ungiona ukamenya ngoro yake ko ihana ona no hatiaga mundu umwe kwaria kauga iyo ni nyamu wari oro hau ucio ni umwe wega ii hatiaga hau he mundu hatiagaga ono ngĩhitha atĩa ono ngĩtua mwega atĩa if inwardly you are evil there has to be someone Ngai no nginya akũreview no nginya akuonanie we ũrĩ ohana na ũrĩ ũtariĩ no nginya akuonanie na hatiaga mũndũ ũkauga na hatiaga mũndũ ũkuga Ngai oi Ngai no ciarathaka nake mwagweta hau kaĩ hau he mũndũ no cio wagweta ngũkũ sasa video ũrĩa ũragia
Ena mundu anakujua tondu kwaria horo wa magutire hingo ngituika ati ni ukuhitha no wihithe andu no ndungihitha Ngai na Ngai no ari kumburania na no uri menyeka tondu ndiro yaku na mucukani nayo ni ri kindu gitagwo maturity date iyo ndiri maturity date ni koragwo ho na hindi ya maturity date ya gikinya ri hata ikoragwo ndungi no kugaya kira gigiaku anakuumbulania anakuumbulania no ngigitinda wihithite wituite ati wina andu uratwara Kanani wituite ati wi mugi aikoti Ngai ukuhete ugi ucio ona rutha rwa gutwara andu Kanani wina mana wina following and it is okay kwina andu ume makumite thutha it is good no okoro nduhetwo rutha rwa gutwara andu Kanani ni Ngai we mwene is all in a futile na riu jambe ngikwira undu mwega na ni ngwenda ngumenyithia haha raici na nigutagwo gucokerera ndagucokerera thina Ngai ni atuheire ali kuma haria kiambiriria-ini Ngai ni ekire atia ni atuheire na ni undu wa gutwenda agitucoka ningi agiturehera Mũriũ Jesu Kristo ni undu wa wendo ucio munene niki gigikorwo gigitigarite nini ingine niki kingiriu ati kiu ati ungiuga ati nikio gitigarite kamwendaga Ngai we mwene riu erehe riu we tumuone ucio wayanire thi tumuone Ena butie ulimbo uyu nataka mwenyewe akuje onanie atangi twaranirie ri ndu ni urajira gutoro muramuragwo oyo acoka kumenya uria kuri nduri njoya ndungihota kumbuka you can no longer show again nduri gicira nduri na kuri uri iguo mundu ni amenyerere muno tondu waigua tinitithio tuoria ni ruthu ni ororia ndu ucio ngikorwo mugi na ti Jehova muhigitie ndu ucio ngikorwo ati ni aratwara andu Kanani na Ngai ndamwitikiritie kiogu ona ngira rugendo-ini rwa Kanani ri kana aria makinyirie ciana cia Kanani na githi twaria Ngai etikiritie ona hagikinyire handu akiona mutha uria matindikanite akiona aca akimwira were kengwire we athie thabari tu no gwi kundu njundu gaki toro Musa nake ni amwirite turage riu tuwe aito akimwokera akauga akimwira ati na waturaga umenya ni wogucamba athiretenaga Ngai we waturaga ni wogucamba we na Ngai atoi ati andu megugwitigira muno ni mariheanaga uhoro waku uria warutire andu Misiri ukio maninire weru-ini kana ugitucokia kuu na makauga we ona nduri mwega akamathio na mbere kuhoya riua uguo nigu eraga Ngai agikinya handu nake Ngai agikimwira uka ona ku no kuria ona gwi kururu ona gwi kwega ucio bururi niguo ndirahe andu aya no we utafika uko wendo wako gatagati-ini kawe nake Musa agigikwira kirima-ini uria akuire nobody knows noko atumanirwo akinyongo ukimenya akiheo thumu no Ngai agikua uri mundu menya no wamuragire is not na mutha noe wonete uthio wa Ngai ndakuire na ti uthio onire by the way he saw the back tondu it has always been agreed that ndungiona uthio wa Ngai no ture no mundu ugwitwo Hagari ekire ni ona uthio wa Ngai no ti uthio wa Ngai onete onete uthio wa muraika wa Ngai ndu ona riu thaa ici ona guku kaigua mundu ena ndumiriri ati ya Jehova mundu uraire akirihasi ona hallucinations taru mathina matu na morecia ndumiriri na thira itire ajira nate uria kwera ndina ndumiriri ya Jehova thira na ona kwi mahuti njigua andu maria makahalucinate tiga bangi kuri mahuti mangi ungiria halucinate riu thaa ici urona kuhana uguo urona kuhana ndu andu ingi riu moragira kanitha-ini kuu ndumiriri iratiririka tari mutiririko
At a cost, by the way. Of course. It can never be free. Tiririka kou utirira itheru kou iguo mone ikare menyereire tondu utire mundu ungikorwo mugi na ti Jehova umuhigitie na gutire mundu ungigutwara Kanani Jehova atagwitikiritie koguo no wewe ikaraga ukimenyaga ndigwiraga andu aria njikaranitie nao tumaundu turia njiguaga ringi na ringi manjira ni menyaga nimo okay nimo macio nimo Kameme Classifieds. ndo ciakwa nengera mbia nipatie mura yes nengera mbia aikurutira wira ndundihe ni ndutite wira waku rainukia nyama ni gwakwa nguthie kuga atia na ni nyumire ndagithie wira na ndakwirire bibiri kari by the way ni kuri kirumi kiumanaga na mucara ni kuri kirumi kiumanaga na thigino ya mundu irio tamurihite ni tondu ni akayagira Ngai na ndakwira kuma o ibuku ria kiambirire ria Deuteronomy kuma hindi yo Ngai nio na ni karite akamenyaga ati andu amwe no matunyane na agikira watho na akiuga mundu ucio by the way ona guo kurihwo riwa ritaneka atia ritanathwa utikatuike atiriri no korwo hihi kiu ukumurihaga nikie kurorete iguru giakwe family yake na ni acokaga akaririra Ngai wake even in the episodes maandiko maria twitaga the episodes ni ugukora ndeto oro hau ati ti itheru Ngai no araria akiaria horo wa kindu gitagwo misara fio by the way undeha mundu munengere indo ciake akurutira wira arikia kurutira wira uria mukuiguaniire ona tie kwambia kumuhengano ni wamwirire aroke yes ona kuri andu aturuga no by the way na hindi ni urokire akwiraga aleketera kendo kurora ura guguikara tukuona ura guguikara na ni wamwirire aroka kuri andu aturuga no umwirire wega aroka yes ndu ikabongi kimweria ndagatinde agiuka ndagatinde agika atia agiuka na ti wira wa mweri umwandikiire ukana umwandikite na kwi andu moyo uguo by the way kuhuthira andu githemba kiu nginya na guku gwitagwa ki andu maturaga uiguaga ati no me magoti-ini anga mekwa anga no maretia mbia ciao ati anga matiarihirwo iundu cia muthemba ucio na mundu ucio ageciragia sawa muno can you imagine by the Biblia yugaga ati musara na utiga mwene musara wa mundu ucio ni ukayagira Ngai we muhuko-ini waku ni ranyita hau ati ndikubatire ukonde muhuko-ini uyu bataire gukorwo mwathani bataire ukonde muhuko-ini wa ng'ania that's biblical by the way ana mathaka muno na misara ya andu watu wanachezanga sana hivi hapa na pale ugakoraga ati mundu ucio by the akurutire wira asiringi 700 yes 700 siringi magana na niwe omwetire wa mu contract na wa mwira atiriri we ni tukwaria hwaini no anyita akirutaniria erutaniria ndari undu ngiarorete iguru tondu no korwo ringi 700 ningi 500 ni metereirwo handu hangi either ni metereirwo ni mwarimu either ni metereirwo ndawaraguraga either ni metereirwo tondu mbeca cire ciaga undu wa gwika no anyita na mundu ucio arokire ko ndaima na thina ndangiroka nikio gitumaga mundu aroke tondu ena ki ena thina ona ko mutongu niki ungireka guku ndingiroka ndingiuka oguka wika atia guku otinde muthoni agikuona wi ng'ombe haha ageriga guoko to ikwibanga ati thutha miaka 30 no uraruta wira ataciarĩtwo ugikate atari thina utumire ume nyumba uga nginya kwina mirurungano ukokemaga maiga ni thina no anyita ukurehire haha and you are contracted no anyita mundu aga contract na agakwira roka waje kiugo kiu by the way kiugo kiu roka umenye kiu roka kiugo kiu roka ni kiugo kia bata muno na kia hinya muno in fact riu ni ruthiomi rwa rurimi no anyita ni ruthiomi rwa rurimi roka koguo ni kuga mibango yaku yothe mundu ucio ni akuoha na kiugo kiu roka
Koguo undu ungi wothe ungiciria no undu ungi wothe ungienda gwika ndungiwika tondu wina giathi na mundu uriku uria wakwira roka nawe waruta wira ri ni urenda umithio wa wira uriku ucio waruta wa wira ucio waruta nwanyita ukarikia wira akambia story kana akehitha nwanyita ni ndanona kundu site Saturday in fact na guko njikaraga Saturday ukona andu tha ithano cio tuko macokanirire handu hamwe metereire mwene na tondie ndi mugiri kamenya mweterere inyui ndagiuka tha ithano cio tuko okay aumeku ndagiuka andu acio niwe metereire after 6 days he giathi kiria muriaga ati o Saturday mwarikia wira nirio ndi murihaga yes na no wacoka woka wehitha kana wa maheni uramera no guka exactly ndio njira. Can I tell you he maundu aguo gukua namo ni hari maundu aguo gukua namo na gukua namo ndamini atiriri he maundu aguo gwika juu chini utigirire mundu ucio no wa muriha utigirire mundu ucio mutire thire Anyita. Yes. Mariko macio twana mathoma maria me Deuteronomy maria me ibuku ria Vita twana mathoma ona ibuku ria James. I think it's the book of James. Na ugatagate-ini uhoro wa misara. Na mundu kuriha. Misara. No riu ri tareke ona tutonye Biblia-ini hanini. Guoni uri andu amwe madiraga na andu. Thiini wa kirikaniro. Ondo Tony yangi ni akirehe ndigithia ngoma. Ni muonie gwe kungi utangiuga ndigithia ngoma gwe ko gwe koru. Koru pio. Yes. Koru pio. Na ni hindi ya Jesu na ngerekano aheanaga. Na Jesu ndaheanaga ngerekano o uguo itararireti na andu. Aheana na ngerekano ikurireti. Na uria either gwaikaraga hindi iyo kana uria gugaikara thutha-ini. Jesu Kristo ri hindi mwakiaria na aragia na riri aragia na athinjiri ngai na thuria kanitha hekaru no aragiria tondu andu acio mari hypocrite iria cia gikiro kia iguru otairio kionaga ona ihinda riri o uguo kuri no uguo gwatario na hindi iyo they were hypocrites thiini wa Mathayo 21 ri athikiriria ngwenda ona muthoni anyita nigetha na kana ndikwo ni mundu to kana agika ndirathi na andu a muthemba to uyu thikiriria haora ti kwandika na wira no ndi deal iria andu mariaga in life ugieterera kindu gitagwo umithio because in every deal you enter into no nginya hakorwo hena benefits ndetiguo hena benefits thikiriria muthuri uri ekire mathaini wa Mathayo 21 mwari wa 20 wa 33 ni wa 33 wa atiriri taiguai ngerekano engi kwari mundu mwene mucie wabe onyite kiugo kiu mwene mucie nyenda tugatwarana nae we hapa kwa hapa mundu mwene mucie wahandire mugunda wa mithabibu akiuirigira na kenja ihihiro ria thabibu o kou thiini na giaka rutara akiukomborithia koguo mundu weka atia niwe mwene mucie ni ahanda mithabibu airiga neja kihihiro ria thabibu o kou thiini na akarutara rwa kuruta wira uriku ucio acoka akomborithia koguo mundu ucio akomborithio oka gwika atia kugetha oka kurimira arimire nigetha wona cieka ati tondu mundu ni guthia arathie koguo amwira reke ngutigire no nie ningetha ningenda umithio kuma haha thikiriria agithie bururi ungi wanyita ni athie bururi ungi na hingo ya kugetha maciaro ya kuhiriria akirekeria arimi acio ngombo ciake ikaneo maciaro make koguo ni hari na agreement nie mwene mugunda nie mwene mithabibu nie mwene rutara nie njirigite nie njakite nginya ihihiro ndetiguo koguo ri tukari atia tondu yuri kurimira mwarimira mweheria mirimo mwariera na mweheria nginya ria mwariera nyoni na riu ni mwaruta nginya wira wa kuhiha na riu ni twakinya hinda ria kwendia tukaria 80 20
no igwara maiguithania ogwa ndwani maiguithanetie tondu ko mataiguithanetie ri mundu ndangĩatũmanire ngombo ciake ikaneo igai thikĩrĩria akĩrekeria arĩmi acio ngombo ciake ikaneo maciaro make na arĩmi acio makĩnyita ngombo ciake makĩhũra ĩmwe uri kota guthoma riu nera batigĩirwo mũgũnda mwene mũgũnda atũma mathi mambire kũnyita ũrĩa watũmwo ega makĩmĩnogora nĩgetha ici ingĩ cione ũrĩa tigwĩkwo thikĩrĩria nĩ andũ arĩa tũrĩaga ndirũ nao in this life mũtũrĩre-inĩ ũyũ andũ arĩa tũrĩaga deal nao ati andũ arĩa tũtonyaga into contract kandarathi nao either cia kĩbiacara cia mawĩra kana cia maũndũ mangĩ nĩ manyita ĩmwe nĩ manogora ĩmwe makĩhũra ĩmwe na ĩngĩ makĩmĩũraga koguo matiragũagũa ona ĩngĩ makĩmĩhũra na mahiga mbira ndiwa yahũrwo na mahiga kana nĩ yakuire kana nĩ kũra yorio gwĩciria no yahũrirwo na mahiga ĩkĩũra ĩno nĩ yakinyirie riboti ningĩ agĩcoka akĩrekia ngombo ingĩ nyingĩ kũrĩ icio cia mbere nao magĩciĩka o ũguo wanyita mwene mũgũnda nĩwe warekia ngombo rĩu nĩ atũma ingĩ nyingĩ gũkĩra cia mbere ngwĩciria na mahiga nĩ athire kĩmwe gũkora kana wa mburu kũu ona kĩndũ ngai rĩu inyuothe tena andũ othe atĩ niĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ũramakia nĩ ũrĩa mahũrire Kamau na macoka manyita John mamũita John nĩ mamũitire mamũraga niĩ mahũra na mahiga no nĩ ndora gĩtĩ andũ acio angĩ othe etereire 80% tondũ nĩwe warutĩte wĩra ũrĩa mũnene rĩu gĩthikĩrĩrie kĩrĩa gĩtũmaga andũ moragwo nginya ndirũ icio iguaga atĩ anga ciakĩ haya ningĩ agĩcoka akĩrekia ngombo ingĩ nyingĩ akũrĩ icio cia mbere nao magĩciĩka o ũguo thutha wa ũguo akĩmarekeria mũriũ akiuga nĩ megũconokera mũrũ wakwa no arĩmi acio mona mũriũ makĩrana atĩrĩ ũyũ nĩwe ũkegaĩrwo mũgũnda gũtũmũrage nĩ kira squad na nĩ gũkomborithĩtio mũgũnda nĩ andũ arĩa mũrĩaga ndirũ nao mũkaruta mbia no anyita mwĩke kaũndũ hĩndĩ ĩrĩa mbeca icio ciaumĩra makanyitana erĩ kana atatũ tondũ nĩ cioneka we magakweheria tondũ wararĩ na percentage ĩrĩa nene wanakuondoa akwĩre wĩke ũrĩa wĩkaga no igua ũrĩa meka reke tũigue ũrĩa megwĩka mũriũ nĩ maiga nĩwe ũkegaĩrwo mũgũnda makiuga rekei tũmũrage tũkegwatĩre igai rĩake magĩkĩmũnyita magĩkĩmwagararia rũgiri rwa mũgũnda makĩmũraga mamũnyitire rĩu mũgũnda thĩinĩ makĩmũikia nja wa mũgũnda makĩmũragĩra hau ngwendaga ũiguo hau ndikwendaga ũigue build there Bibilia nĩ kwarĩ na kira squad ĩno nĩ kira squad aya ti mũcetho na nĩ waigua mũgũnda ũrĩa matigĩirwo mwene arutĩte wĩra wothe kĩrĩa tigamera tu nĩ atĩrĩ ndamũkomborithia wanyita nigetha mũtungate ndamũkomborithia mũtungate nigetha thabibu ĩno ndĩkore tondũ niĩ nĩ ndeka atĩa nĩ ndathiĩ bũrũri ũngĩ nĩ ndethiĩra bũrũri ũngĩ na kaire ndĩrĩcoka rĩ inyuĩ tungatai ngwĩciria ena kũu rĩ mĩhang'o ĩgĩkĩingĩha na we ndehota gwĩka atĩa gũcoka agĩkĩmatũmanĩra agĩtũma andũ aigana aruti ake a wĩra atatũ thiĩi o kũrĩa gwĩtagwo Nyamamithi kamũgũnda-inĩ karĩa gakwa wanyita nĩ ndĩreciria rĩu thabibũ ĩtiarĩ nĩguo na andũ acio nĩ marĩkĩtie kũgetha na no kohiona nĩ mendetie mere makũnengere igai rĩakwa wanyita ĩraiga wega makĩnyita wa mbere makĩhũra
wa keri makiuraga wa gatatu makihurana mahiga anake uiguaga thikũ ici andũ nĩ maregaga wĩra wa kũnyitanĩra yes tondũ probability okorwo ndũkũhũrwo nĩ ũkũragwo kana ũhũrwo na mahiga yes there is that possibility na nĩ kũrĩ andũ na ũrutagĩra wĩra kana ũrutagĩra wĩra ũkamarutĩra wĩra mũndũ ũcio agakwĩra by the way ũmũrutĩre wĩra nĩ agakũrĩha mũico wa mweri no ũgetĩkĩra ũkaruta mweri wa kerĩ agakũhenia agakwĩra ũrute mweri wa kerĩ ũkarĩhanĩrio hamwe na ũrĩa wa mbere ũkaruta wathiĩ mweri wa gatatũ rĩu ũkambĩrĩria kũrehe rĩu kacece biũ tondũ ndakũrĩhĩte ta makaga kũrutĩra mũcinga na karathũkia igũrũ ũkorwo gũtige kana twana twaku wakira ukakana mwetia tamaka ugatiga kumwitia na wera andu anyu magakwira utige no horo cia ndukana wari ucio no wakuraga kana akunyitithia kuohithie maisha no kerwo by the way ni muru tondu atukitie mutuo atukitie mutuo yes ukoria tondu niki guka wao kana mutu wekire ndwende guka we kari kiekire ukerwo eke nguteithie ngwire mundu ucio oragire afea atatu guka wao oragire afea atatu mwisho na mwisho ahurirwo na mahiga na ni andu agikua kiroga kiwa koguo na guka we ndoi ngai toro mundu kora mutungatiri ndoi ngai mwisho ahurirwo ni andu mobu justice akiura wakiroga kiuria we aitigana na horo ucio athie na musara waku amberio etatu agathie naguo yes like serious there are people who are bad na nikio raigua mwanake ona iganengera mbeca ciakwa no tumwire athie kahora no kahora reke musara waku uriragire ngai we muhuko wake ndari higwa kagia na kindu gitagwo thayo. Can I tell you something? Ni kuri andu aingi muno maigua mahenukwo makeyuria kana ni undu wa undu uria undu wa wathie uru hanini makeyuria kana ni undu wa undu uria no matikoragwo na courage matire ya ko face undu ucio. Yes, they cannot face it because of their pride and all that. Yes, but peace of mind matikoragwo nayo. Nasa riu egithio na mbere na guikara na misara ya andu tondu ni ugikiraga ugakiona na wi mwitikia wi mubatithio getwo Filipo ni undu ucio niguo umakagia na James. Yes, na he uraikara mieri 3 na musara wa mundu no waregire imagine no retwo Vita. Yes, na Julius marito macio mothe angire makirikaniro ati ni kuga wi mu Kristiano ko githoma geriku twambe tukiurania hau kawake batithio wambire guthoma ira itagwo kiria ya hindi itagwo ate ya hindi ya Budha toko ndio githomaga ko githomaga eriku tondu ino ni rakiuga mucara wenu na ndukareke urare Deuteronomy. Yes, mutha niguo athite ciana cia Israeli ndukareke mucara wa mundu urare. That was Moses. Yes, akihe ciana cia Israeli watho amerie ndukanareke mucara ucio wike atia urare irio tigathwe. Yes, the New Testament ekaiga mucara ucio uriragira ngai guo mwenyewe niguo retana niguo witanaga wi muhuko-ini waku uthie kuhaura muthoni akorwe na tuindo twene Thiĩ na mbere